Matongoretio ni muikariri giti wao kanini kega ameba kamiti ya wonjoria mbunge-ini magwikinyithia thito-ini ya mirigo mwena wa Embakasi kurora haria mihango ya kurekereria mirigo kuri onjoria nini ikinyite. Wira uyu wabatie gukorwo urikite hindini na ciumia ithatu thiru kuma muthia-ini wa mweri wa gatano no nduri urakinyanira, onjoria magiteta ni undu wa marihi maria maretio ta ma mirigo iria igitwo thito-ini cia andu kiumbe. We had a committee meeting with mheshimiwa kanini kega na tumetatua mambo mingi ambayo zilikuwa zimekwama, jambo kama ya shipping line na CFS. Makiria ma mathanduku ngiri imwe ma mirigo nimo mahingireirio, no nginyagia riu mathanduku 121 no mo mareketie kuhingurwo na onjoria makaneo mirigo yao. Na nimagitwira thina hari uri na twakimera ni tugwitindika ni undu wa kuria treasury gutigirirwo na kuone marekereria mbeca kuria mbeca cirabataire gukorwo irihwo nigetha ahuri biashara marekererio inda ciao. Na no nyende kuria small traders indo mbeca iria thirikari iretia iria maracieta minimum payments, the benchmark payment ya mbeca cia customs nacio no nginya marihe. Riri mutaratara wa kurekereria mirigo ino ukoretwo ugithie na mbere, ciiko cia ruhonge rwa kuhurana na indo iria itakinyaniire ikiro ni imenereirio gugituika ni mahithukiire nduka imwe thutha wa onjoria kwamukira indo ciao. No turie thirikari kugia na mawatho mekinyi what is counterfeit na ikoragwo ire counterfeit niki twaikarite na othe na tukauga issue ino ya kuraid nduka-ini ya be holdwo nginya to have consultative meeting as in tuikare thi tumenye thina wiha no murigo wa twika atiriu ni mararutirwo potiri atiriu gutwira marifuataga mirigo nduka-ini citu ri turamera atiriri giragia indo icio kuingira bururi wa Kenya tondu indo icio tirathondekerwo guku ri iraingirira mihaka-ini itu ya Kenya ri nyitirira imihaka-ini mugirie indo icio gukorwo ikiingira guku no mutige gukorwo mugithie guthumbura ahuri biashara aria marehurira biashara ciao wega. Maundu manini maria makoretwo makihinga kurekererio kwa mirigo ni mamwe ma maundu maria marireirio giikaro-ini giki, na wiguaniro uria wiho ni ati wona mothe mahota gwetherwo kihonia ihinda-ini ria ciumia igiri ciukite, mutaratara wa kurekereria mirigo yothe iria inyititwo ni ugukorwo wakinyanira. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.